Undu wa keri maigaba wire andu aya matire na mbara, andu aya mena thayũ mũingĩ mũno, no kĩũria kĩrĩa kĩnene mena kĩrĩa atĩrĩrĩ, hĩndĩ tũgũkorwo tũgĩaka thoko ĩyo rĩ, megũkorwo magĩikara kũ? No kanyakĩrorwo gĩcigo ĩyo nĩyo mayohoro atĩ andũ aya nĩ marenda thoko na menendie tũmĩake, no nĩ maranjũria niĩ twĩ nawe tũramatwara kũ? Gũkorwo makĩenderia kũ? Na tũtikamatware handũ maraunĩrwo, tũtikamatware handũ mekũhenderio wa, tũmatware handũ hena facility iria ciothe ciagĩrĩire kuona mwendia witũ akĩendia hĩndĩ arendia. Twenderie thoko ĩngĩ atĩa? Na njuge rĩngĩ, twacagũrirwo gũgĩcagũra president, gũgĩcagũra governor, gũgĩcagũra mũmbunge na MCAs, na ithuothe twagĩrĩirwo kũruta ta kĩndũ kĩmwe. No mayohoro niĩ ta mũmbunge wanyu ingĩona maũndũ magĩthũka ndũgame ona niĩ tuge haha nĩ hareka atĩa, tondũ arĩa ndĩrareria nĩ andũ arĩa maheire kĩ, na koguo ndĩrenda kuuga atĩa? Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ tũmahe gĩtĩo kĩrĩa magĩrĩire, nĩ tũmahe project ĩrĩa marenda na njĩra ĩrĩa ĩngĩte atĩa, tondũ gĩtĩo gĩtigũragwo, gĩtĩo nĩ kũheana gwĩkaga atĩa, gĩtĩo nĩ kũheo kĩheanagwo. Njuge niĩ ta mũmbunge wanyu no nyoneke ta itarutaga wĩra wa county government, but the truth of the matter nĩ atĩ project iria cikoniĩ national government iria ciathiĩ county government nĩ ngoretwo ngĩciĩtia ũrĩa ciagĩrĩire na ngona nĩ ciakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndĩrenda menyithie governor officially atĩ so far kũrĩa kwa house nĩ hotete kũhoya thoko ya Kahuho na nĩ advertise. Wa kerĩ nĩ hotete kũhoya thoko ya Ũthĩĩro na nĩ advertise. Nĩ hotete kũhoya thoko ya Gĩkũni na nĩ advertise. Na nĩ hotete nginya kũhoya thoko ya Kĩambaa, na ciothe nĩ twahakikicĩte nĩ ihetwo budget thĩinĩ wa budget ya bũrũri. Koguo nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, haha hatirĩ na mbara ta atĩ andũ aitũ marenda ũthiĩ wa kĩ, no Ngai akĩrĩkia kuuga ũguo. President witũ ndĩrenda ndĩmũcokerie ngatho President William Samoei Ruto, tondũ ũndũ ũrĩa ekĩte nĩ atĩ nĩ tũhetwo special favor ithuĩ andũ a Kamete, atĩ agatũhe tu favor ya Ngai. Nĩ kũngĩ kũheanĩtwo thoko 5 thĩinĩ wa constituency ĩmwe, no gakũrĩ mũtikĩre Ngai thengio, mũtikĩhũra William Samoei Ruto njoke njuge wĩra no tũgũthiĩ na mbere kũruta, na njĩre mũcigwa gavana officials a thoko matirĩ na mbara, marenda gũtuĩka involved o ikinya rĩrakinyũkia mamenye nĩguo, tondũ thoko ĩyo nĩyo mareka atĩa, thoko ĩyo nĩ itũ ithuothe ta andũ a Kamete, na nĩtũrenda yũke na nĩtũkũbuata nginya mbeca na maũndũ mothe, tũre thoko ĩyo nĩyeka atĩa, nĩyakĩka. Na harĩa niĩ ũngĩtũma gavana niĩ ndĩrenda gũthiĩ, okorwo nĩ mbeca ũrenda ingĩria national government ũnjĩre, no gũthiĩ gwĩka atĩa, no gũthiĩ kũgĩra na hakikishe nĩciĩkĩrwo thĩinĩ wa budget ya bũrũri. Njoke njuge atĩ Kamete itũ nĩ ĩkũrĩte,
Kamete ito tigo yale ya keo hivi. Kamete ito ina kabila ngurani. Kamete ito kubete ya ngurani ba kwa ikarako. Otoreshe na situ sigite koluko. Na kogo detona ya kugaga aduate atia huko aya ne huko ba we are all Kenyans. Kanatuo. Ndio abinya ndio mato kama kaula kwa mashukuru ya kale. Kale ndio ya kula. Wewe ni kuluka gira. Na ile ndio tena ngoro ya moyo. Ndio tumuire ndio wa hinya wa mwadali. Niati. Loko ni gwakika. Na gwakika na dayo mwingi muno atari na bara na jire gavana. Ndio ona ngiaria. Ndio na bara. Na ndio ajugira ha ofisi ya gavana hapo. Ndio dari ya gavana. Ndio mwe atakea obuge nikejigane. Ona ndio kino kedera kata. No kedera hoya muka. Na boya ile. Kita mobugo anyu. Ndio kule dari gari kamera kwa kata. Na jokea ndo na kwa kata. No kada kiwo. Joke kusokeye gavana garo tondo. Ado akawa malikane ona hedi ya municipality no dokile. Na gihora muhuri tugenda kenge na municipality. Kusokeye gavana tobende kiria tugenda kenge na municipality. Yeda kwali ya muno ya tumwele nende mwenete. Aya mora alika. Amweta na mtu ya gaiwa. May God bless you all. Asante mheshimiwa, shukrani sana. Ndio bwana. Gushiria ndio twaga tukigena mweke wa mundu mwendwe kwali kana kigo nigetha riu na mawoni ma muingi makorwo me mutaratara-ini woria thokore guthondekwo gushiria na tondu turi ingi turi kandidate andu othe makiaria kana tigwo ndu no tugire tu na mwaria umwe kulingana na au gikundi umwe tu. Mheshimiwa wa mashukuru ndenda ndimwire mheshimiwa witu wa Kabete haha ni ngumunyita guoko tunyitane nake tukurie itura ritu ria Kabete tunyitana leo nake agitikira tunyitane nigetha wira urutike tutari na ngucanio gutari na maundu maingi gutari na uhoro muingi wira urutike guku gwitu Kabete tutari na maundu maingi na nĩnjũĩ onake tondũ ndatigĩrire mũndũ mũhoreri na nĩnjũĩ no mũhoreri onake nĩegwĩtĩkĩra tũrute wĩra ũcio nake kana tiguo andũ aitũ nĩgetha Kabete ĩtũ yagĩre. Na kwa hivyo mheshimiwa mashukuru, mimi sina shida, ninakuheshimu, nataka tufanye kazi na wewe pamoja, mimi sina maneno, na mtu ako na siasa atafute mahali ya kupeleka siasa wakati huu kana tiguo andũ aitũ. Hawa MCA wetu haya MCA aitũ aya, I have no problem with our MCAs. Andũ aya nĩtũrĩkĩtie kwaria na waya mheshimiwa wa Kabete rugama wa cool mũndũ ũyũ mũtũthurĩte gũkũ mheshimiwa wa cool ũyũ nĩ mũndũ mwega tondũ ona angĩkorwo nĩ arĩ inegene tondũ nĩ inegene ũyũ na ndũĩ mũndũ akĩbatithagio o rĩtwa rĩrĩa agĩthura kana tiguo rĩu nĩkĩo etagwo mama yũ tondũ ũyũ nĩ kuuga nĩ mũndũ waragia mũno no mĩario yake nĩ ũthii wa na mbere wa kũndũ kũrĩkũ tondũ Grace ndakiraga harĩ ũndũ wa gũkũ gwitũ wa Ngigĩ. Asante sana mheshimiwa Grace. Jabene wegwito wedi nayo uyu nake nitugaga nitumuhoyagira wira nigetha angikarikio maundu maya ma kugiana na ithurano na guthurwo na ki atige wira wa muingi endio na wira wa mutungatiri no arute ithe muti uyu guo riu ni muthuri mwega aya nake mundu gwitwo Kamau wa Thumbi KT akiri murata witu nake uyu ni muthuri mwega nake uyu ni muteti wa biu ni wandu aria moe uteti na moe kubanga ungenda guthie micoro ya siasa ndugatige KT na thutha uyu niwe kubanga maundu ma siasa riu tukimwiraga nake na ruhiu rwake tuteithanie tunafanya kazi pamoja. Asante mheshimiwa KT.